Ore muthenya wa keri kiumia-inĩ gĩkĩ, mugithi wa Safaricom Sambaza Furaha ni ucereire aikari a Kamulu, Kathiani na Tala, kuria nao macanjamũrirwo ni aini aria mendete makiria na marĩ igweta. Aikari aya oho makiũrio methemanie na tũrĩa nĩme, ni amu ciĩko cia ũici ni ikoretwo ikihanika kaingĩ icigo-inĩ icio. We have seen a lot of fraud kwa soko zetu. Wateja wetu watapeliwa, watu wanajitokelezea kusema wao ni wana Safaricom, lakini nia yao si mzuri, ni kuchukua ama kupora pesa ya customer wetu. So ni create that awareness. Aikari aya ni mahetwo kanya ga kwĩhotanĩra iheo ngũrani ta ngũkũ, mbũri, thimũ cia kĩrĩu, ngũbia na nginya nguo. Ĩno ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya Safaricom gũcokeria Akenya ngatho nĩ gũkorwo manyitanĩire nao kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie motungata mao ma ũkinyanĩria. Nimefurahia sana kuwa hapa na Safaricom kwa Sambaza Furaha. Nimezawadika kwa zawadi ya kuku. Hongera sana pia kwa Safaricom. Nimekutana na watu wa Safaricom nikachinja mbuzi. Oho, Safaricom ni hingũrire nduka ithatu mĩena-inĩ ya Kathiani na Machakos nigetha gũkuhĩrĩria hakuhĩ motungata mao kũrĩ aikari acio, na muthenya wa rũciũ aikari a icigo cia Makueni onao nĩ makagĩa na kanya ga gũkenanĩra nao. We are celebrating 24 years, and we are celebrating 24 years of partnership between Royal Media and Safaricom. These companies are big and number one because of the support that we have gotten from our fans, the people that we are going around saying Asante to and celebrating early Christmas week. I lead up to the big one next year. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Jerry wa Njoroge.